Jambo jambo. Salama sana. Ĩni ĩni. Nĩ biũ nĩ biũ. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ nĩtũmire ndari twendanĩte atĩ wewe. Asante sana, thank you mũno. Ĩtiguo? Haya, reke twambĩrĩrie. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njata kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ. Ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Haha tũrũgamĩte nĩ mwena wa Lanet. Ndũkiuga tũingĩrĩte mũciĩ wĩtagwo Joy Farm mwena wa Lanet. Nĩyo ĩyo tũingĩrĩte. Nĩgetha tũthome ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. No mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcũngũĩra kana kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria mũno nĩ gũkorwo tũkĩenda kũmenya ũhoro wa management cia mũgũnda, ona ningĩ tũcaũ, ng'ombe ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrorwo, ona ningĩ tũkwenda gũkuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote gũ set up mũgũnda waku wa dairy ũtuĩke wĩ successful, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩa. Na ndũkariganĩrwo, tũkĩte gũkũ tũnyitanĩire hamwe na gũtigĩrĩra nĩ ũgĩgitĩrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkauga CIC Insurance wĩra wayo nĩ gũtigĩrĩra nĩ yahota kũgitĩra ng'ombe ciaku, ngari ciaku, ona indo iria ingĩ ciothe ũkoragwo wĩ nacio. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũnyitanĩire nawe, tũhote gũtwarwo na thabarĩ ĩno, tũhote kũmenya ũgĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ naguo we wĩ ta mũrĩmi. Tũtiĩtinda haha cai na karara, tũingĩre gũkũ tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ, ũkĩambĩrĩria Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ, atũmbire ithuĩ tũiganaine. Wewe kau nĩ ũkoĩ sana mũno. Yeah. Nĩguo jambo jambo. Jambo. Yes, nona twi gũkũ. Ĩĩ, karibuni Rĩu sana. Maũndũ mothe harĩa nĩ ndethamba moko. Ĩĩ. Ndatoboka maita maya. Maita merĩ. Nĩ ũkũndarĩria. Karibu mũno. Reke tũingĩre. Ĩĩ. Asante sana. Yes. Haya, na hinge haha. Ĩĩ. Watho wakwa wa kũhinga gũthiaga atĩa? Akagũra mũgate. Wa kũhinga kũhinga ngĩti. Ĩĩ, ũkagũra mũgate. Ũkagũra mũgate. Ĩĩ, o ngĩti gũkũ no mũgate. Nĩ wega. Rũgame hau. Haya. Yes. Rĩu tũcoke ũrũgame haha. Yes. Tũrore mwena ũyũ. Yes. Ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri, ũtũnyite ũgeni, no ũtwĩre mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa, location yayo wĩha, nĩgetha twambĩrĩrie. Aya, Yes. asante sana Kimiti. Karibuni sana. Haha nĩ Joy Farm Lanet mwena wa Naikuru. Twĩ estate ĩtagwo Mua Estate na mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa ĩka 5. Okay. Mwena ũyũ ũrona buildings na ng'ombe nĩ ĩka 1 na mwena wa thutha kũrĩa twahanda silage na lucerne kũu nĩ ĩka 4. Ah, nice. Koguo ndeto ĩno yothe tũgũkorwo tũkĩona kwanja ĩ thĩinĩ wa ĩka 1. Yes. Andũ matikae gwĩciria, andũ mahota kuona mecirie tũrĩ thĩinĩ wa ĩka 70 Aca, 70 kũrĩa aca. tũrĩithĩirie. Aca. Ũrĩithia wanyu kana Joy Farm yambĩrĩirie atĩa? Joy Farm yanjirie mwaka wa 2016. Okay. Na ng'ombe 4 cigĩthiĩ cigĩkũraga with time. Nĩguo. Na thaa ici tũrũgamĩte haha twĩna ng'ombe 111. Yes. Iria tũrarera. So twĩna ng'ombe 46 iria cirakamwo. Nĩguo. Yes. Harĩ arĩmi arĩa maratwĩrorera nĩ njũĩ kwĩ mũrĩmi ũreyũira mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwambĩrĩria, kana challenges iria mwarĩ nacio mũkĩambĩrĩria, kana challenges iria cigomagĩra mũrĩmi rĩrĩa arambĩrĩria farm nĩ ta irĩkũ? Food security of course. Nĩguo. Ũgakorwo na ng'ombe nyingĩ ũigĩte no ndũrĩ na irio cia kũigana. So ona thaa ici nĩtũgũthiĩ mwena wa silage wone irio iria twĩ nacio no citũtindĩke a whole year ona kũngĩthiĩ atĩa weather ĩngĩcenjia. Na nĩ tũrabanga gũkorwo na irio cia at least 2 years. Even if the weather changes twĩna irio backup. Nĩguo. Yes. Gacau nĩ gaciarwo. Yes. Na njaũ cianyu tũrona nĩ njega mũno. Yes. Preparation ya gacau kau nĩgetha gagatuĩka ng'ombe njega rĩ. Yes. How do we go about it? Rĩu gacau gaciarwo rĩ gakoragwo harĩa maternity. Yes. So nĩ gaciarwo hau nĩ tuona nĩ gaciarwo. Tũkoya iodine tũgaspray kĩ hau mũkonyoe. Okay. Alafu tena tukamuoya tukamuthima. Twamenya nĩ kilo cigana rĩ, on the other side mwena ũyũ kwĩ kĩnji ĩno rĩ, nĩ ĩrakorwo ĩgĩtayarishwo. Okay. So ĩgoka ĩgathambio, ĩka disinfectwo. Woka haha rĩ hagekĩrwo nyeki, clean dry hay. Tũkamĩiga hau ĩ ready for the calf. So gakarehwo kuma mwena ũrĩa ũngĩ wakuĩtwo wega, gagoka gakaigwo kĩnji-inĩ. Okay. And then at that time tũgakahe maĩ day 1. Okay. Yes. Nĩ tũgũcoka tũmũhe colostrum. Okay. Colostrum no mũhaka ya mamu wao, tũgakama mamu wao depending na ng'ombe yaruta rita cigana. Okay. No angĩruta ona 4 na njaũ ĩnyue, nĩ tũgũkena mũno, tũkamũhe rita icio 4. Yes. Yeah. Nĩguo. Ĩ hihi rĩrĩa twakora gacau nĩ kararĩra maitho, ũrakora gacau nĩ karaharwo, hihi nĩkĩ gĩkoragwo gĩcũngĩrĩirie gũkorwo gacau gagĩkorwo gakĩna mathĩna ta mau? Tondũ twanyu tuothe ndarora gũtirĩ kararĩra maitho na gũkũharwo. Nĩkĩ arĩmi twagũkoraga rĩmwe nĩ tũraharwo na tũkagĩa na Kaingĩ nĩ hygiene of kũrĩa ciraikara, cirakoma. Nyeki kaingĩ ũgakora ĩna gĩko, so gacau gakũgeria kũrĩa ĩyo ĩna thĩ. Those factors cikarehera njaũ thĩna. So ithuĩ rũcinĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhura cage, tũkahakikisha nĩ theru, thaburia ici nĩ ciacenjio on time, na harĩa hygiene ĩ on point. So tuka avoid magonjwa, kũharwo kĩ harĩ tũcaũ. Good. Tũcaũ ta tũtũ rĩ, hihi nĩ tũgũkorwo rĩu tũingĩrĩte thĩinĩ wa insurance ya CIC, kana hihi where do you start with CIC insurance? CIC insurance yũkagĩra harĩa hothe, at all stages cia ng'ombe, kuma marĩa nini nginya hĩndĩ ya production. Na nĩ very important ku ensure ng'ombe yaku, tondũ ndũĩ rũciũ gũkũhiana atĩa. No agũthwo nĩ unavoidable disease na athiĩ, but the insurance nĩ ĩgũkũhota gũkũcover. Oh, really? Koguo ona ge gacau, it is he bata wa kũ insure. Nĩ it's important to do it. Ngĩrora thĩinĩ wa mĩharatĩ ya tũcaũ, kwĩna hay, kwĩna gaka itaramenya nĩkĩo kĩ, nĩ ũgũtũtarĩria, na kwĩna maĩ. Ta tũtarĩrie icio indo icio ithatũ nĩkĩ. So haha gatagatĩ hena nyeki. Nĩguo. This is hay. Hay try introduce at day 7. Twina maĩ marĩa njugire try introduce day 1, na twina calf meal try introduce the same stage as the hay. Yes, the reason tuigĩte kando ũũ nĩgetha maĩ matikahote kũingĩra gwĩ calf meal, tondũ ũyũ nĩ mũtu na no No, no ũthũke. Yes. Ah, very nice. Thank you very much. Hau niho mwiroreri tukwamba gukorwo tugĩikĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere ũhoro wĩgimaine tũcaũ. Mũndũ ũrenda kũrĩithia tũcaũ, ngwĩhoka nĩ wahota kũgĩa na kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ka insights atĩ gacaũ gaku karĩkia gũkorwo gagĩciarwo ndĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkarora. Rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka ruhukaga, na nĩkĩo twambarĩra na ũhoro wĩgiĩ njaũ, nĩgetha njaũ icio ũkorwo ũkĩmenya hihi watua kũrĩithia ciaku ũgũcirĩithia na njĩra ĩrĩkũ. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩahota gũtĩtĩrithio nĩ atĩ ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, nĩgetha gacaũ gaku gagakorwo kena ũgima mwega wa mwĩrĩ wa gacaũ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa ng'ombe-inĩ, nacio tũtarĩrio nacio tũgũcirora na njĩra ĩrĩkũ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtaũkwo ũtheru wa ng'ombe ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩ, ona management ya ng'ombe ĩyo ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩika. Ndũkahutie mũtambo ũcio, kahinda gatarĩ kũraihu rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ nĩho tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ici ciĩ thutha witũ. Ici nĩ iria rĩu cirĩkĩtie gũkorwo ciumĩte harĩa kuma harĩ njaũ, na cigakorwo nĩ cihotete gũcavwo na cigatuĩka mothers. Actually ngwĩciria imwe iria ci haha nĩ ng'ombe iria ciciarĩte tũcaũ tũtũ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio haha, na nĩho tũkwenda gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, hihi tũtarĩrie ng'ombe ĩrũcĩkagia gũkorwo yauma kuma gũkorwo gacaũ ĩgũikara harĩa rĩu njaũ-inĩ iria ciwinĩtwo kwa ihinda rĩigana atĩa, nĩgetha rĩu yũke haha ĩheo ndume. Okay, nĩ wega mũno. Yes. So ng'ombe citũ kaingĩ tũciwinaga ciĩna 2 months. Nĩguo. Alafu magaikara tugaikara tũgĩcenjagia irio o ũrĩa marakũra. Nĩguo. By the time they are getting to marakinya mĩeri 12 nginya mĩeri 15, kaingĩ nĩ twĩkaga serving, tũkamaserve. So maservwo magũikara marĩ in calf until ihinda rĩrĩa magakuhĩrĩria, nĩgetha tũmatware the other side ya maternity. Yes. So moka maciara nĩ tũigaga fresh cow citũ group 1, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩmaroraga. In as much as tũramaingĩria iria-inĩ rĩ, nĩ tũramonita ũrĩa mara, kana iria nĩ rĩrongerereka ihenya, kana o ũrĩa rĩrongerereka no tũrarora in short. Nĩguo. Yes. Ngwenda tũhutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũcigayanĩtie na portions kuma njaũ iria ta rĩu nĩ ndona kũrĩa kwĩna maternity, nĩ ndĩrona kwĩna young, kwĩna ng'ombe iria ngũrangũrũ cithiĩte ũguo, mũcigayanĩtie atĩa na nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũcigayania? Tũcigayanĩtie nĩ ũndũ wa feeding na management of na kumonitor the growth and the performance ya ng'ombe in general. For easy feeding na steaming na drying, maũndũ macio mothe into Nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩgĩe consideration. na maũndũ mau wagwĩta ũhoro wa steaming, drying, ona rĩrĩa tũrathiĩ na ng'ombe ĩno rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kũiga rekondi a o ng'ombe o ng'ombe. Mũtigagĩrĩra atĩ nĩ mwaiga rekondi ya ng'ombe o ng'ombe o ng'ombe ũrĩa ĩra perform, na nĩgetha mũndũ angĩgĩũka kũgũra kana ona ĩngĩenda gũkorwo ĩgĩkwo ũndũ nĩ mũkũmenya. Okay, nĩ tũigaga record itũ both manually na inside the system. Manually nĩ ng'ombe yaciarwo twĩna record yake, nĩ twamenya gacaũ gaka gaciarirwo rĩ, na o ũrĩa na bado tukami transfer into the system. System ĩ nginya na cũcũ na guka na othe ĩgĩ flow. Na aheo mbegũ ĩrĩkũ, everything ĩ thĩinĩ wa system, but we do a backup, tũgakorwo na backup ya manual also. Harĩa bodi-inĩ nĩ ũkuona nĩ twandĩkaga ĩrĩa yaciarwo nĩgetha tũtigate record at any point, so twĩna backup ya information time to time. Ona mũgũri agĩũka rĩ, tũcokaga system-inĩ tũkahota kũmuonia na kũmũ guide na information ĩrĩa arona. Ah, good. Ng'ombe iria cirakamwo, hihi no twende kũrora atĩrĩrĩ, mũkamĩre wanyu tuona nĩ wa macini. Ta twĩtarĩrie process ĩyo ya ng'ombe gũkamwo, na hihi mũkamaga maita maigana, na iria rĩanyu rĩcokaga kũingĩra atĩa harĩ system ĩrĩa mũrakama? Okay. So gũkũ gwitũ tũkamaga maita matatũ, tũgayanĩtie na interval ya mathaa 8 harĩ mũthenya, na ng'ombe ciothe cithiaga harĩa wona gũkamĩrwo, unless nĩ fresh ĩrĩa tũgũkama na moko thikũ 3, na kana ĩrĩa ĩna maybe mastitis nĩ gũkamwo ya mũico. Those are special cases. So what happens nĩ iria rĩkamagwo, tũtirĩ na line ya gũkua iria, gũtransfer iria, na pipe icio wona nĩ cia pressure. So pressure nĩyo ĩtũteithagia gũkama, arabu iria rĩgakuo na bucket, rĩgaitĩrĩrwo thĩinĩ wa cooler itũ. Ũhoro wa ng'ombe ici gũkorwo nĩ njugire wa njĩra ndagĩtarĩ ndũkaga mũno, no nĩ okaga rĩrĩa maybe tũrenda gũgĩ serve kana kwĩna ka routine karĩa kagĩrĩirwo gũkorwo. Nĩkĩ kĩgirĩrĩirie gũkorwo mwĩna ng'ombe cianyu gũkorwo cikĩrwara ona kana cikĩgĩa na mĩrimũ? Aya, nĩ twĩkaga maũndũ ma vaccination. Vaccination no mũhaka twĩke rĩrĩa ĩ due. Kwĩna vaccination mĩingĩ kina foot and mouth, icio ciothe tuhakikishaga twĩ on point. Also biosecurity measures, tukahakikisha andũ makĩingĩra, ta ũguo waingĩra nĩ wethamba moko, nĩ waikia magũrũ harĩa, so tukahakikisha twĩ nĩ tũra avoid magonjwa maingĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona nginya mũthondekere wa irio gũkũ, nĩ ndona nginya kwĩna process ya gũthondeka irio cianyu. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ silage yanyu, mũigĩte ya nginya mwaka mũgima ona mĩaka 2 nĩ mũgũkorwo mũrĩ ona irio. Ta twĩre hihi ũrĩa mũtikagĩra nĩ mwa feed irio cianyu, na mũthondekaga atĩa gũtigĩrĩra ng'ombe ici nĩ ciagĩra ũrĩa ciagĩrĩte? So irio njega nĩ center ya mũrĩmi successful, so ũndũ ũcio nĩ ũgĩkoragwo wĩkĩrĩirwo makini gũkũ. So tũgĩthondeka irio tũkoragwo tũkĩrora balancing ya irio icio, kana nĩ cia that is kwa mixing harĩa wona tũgĩtukania, tũkahakikisha ĩna energy food, ĩna protein, indo icio ciothe ciĩ met. Tũgahakikisha nĩ twahe ng'ombe ciakorwo ta lab citũ, nĩ tuona ũrĩa cira perform, production, coat color na maũndũ macio mothe magakorwo considered. Kuma hau, ũhoro wa silage naguo tukahakikisha quality ya silage nĩ ndore kuma mũgũnda-inĩ, twahanda mbegũ ĩhiana atĩa, mũgũnda warĩmwo atĩa, transportation yekwo atĩa, nĩ ya transport yaga kũingĩra na mũthanga na mahiga, ũndũ ũcio nĩ ũkũrorwo wega. Harĩa during banking pia hagakorwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrarorwo wega, maki compact, yes, ku avoid post harvest losses, yes. Ta rĩu ĩno tũrona ĩ thĩinĩ wa bank ĩgũikaraga gwa kahinda kaigana atĩa, na hihi mwĩbangĩte atĩa nginya bankers ici ingĩ tũrona mũigĩrĩire makonia? So bank ĩmwe ta rĩu ĩyo tũrahingũrĩte, nĩ ũkuona harĩa. Ndĩrona ĩkĩrĩtwo nginya date ya rĩrĩa mwahingũrire, na ĩrambirie kũrĩo kuma rĩ? Yes. So ĩyo ĩratũtwarire mĩeri 5, bank ĩyo ĩmwe, no nĩ ũndũ tũrarĩ na sorghum silage ĩrĩa tũraheaga twana tũtũ tũnini, the heifers na the other cows. Corn silage tũraheaga, corn silage nĩ mbembe ĩyo ya mbembe, tũraheaga ng'ombe cia gũkamwo. No ĩno ĩngĩ wona twahingũra harĩa tũrawania no nginya ĩgũtũtwara mĩeri ta 4, tondũ nĩ tũra feed nginya heifers silage ĩyo, koguo ĩgũkorwo na a lot of consumption. Ĩgũkorwo ĩ consumed more na ng'ombe ciothe. Yes. Thank you so much. Akĩrĩ ũndũ mwega mũno makĩria, ndeto njega nĩ warĩkia kũigua ndeto ya ũrĩa mũgũnda ũcio ũhotaga gũkorwo ũkĩmanage ng'ombe ici, ũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ĩyo nĩ yahota kũgĩa na hinya, nĩ yahota kũgĩa na nginya mwĩrĩ mwega ũguo ũrona cihana, na to mwĩrĩ mwega. Nĩ ũgũkora kinya ng'ombe icio nĩ cirahota gũkorwo cigĩna ciĩkĩrĩte iria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mato ũguo harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ũrĩa twahota gũtarĩrio gwĩbanga, nĩ wega ũgatigĩrĩra nĩ webanga atĩ ona rĩrĩa ũrahe irio ciaku wĩna irio cigũhota gũkũgitĩra kuma mĩeri 6, mĩeri 7, mĩeri ya thikũ hinga nginya mwaka mũgima, nĩ tondũ ũguo nĩguo mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩithia ng'ombe ciaku. Gĩthomo gĩkĩ ndũkariganĩrwo tũrareherwo gũkũ tũhĩtũkĩire tũnyitanĩire hamwe na ũnyitanĩri wa CIC Insurance, na tũrĩ o hau nĩ wega ngwete atĩrĩrĩ, nĩ gũikĩria tũraikĩria no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na director wa mũgũnda ũyũ nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi ũrĩa gũcokete gũgaikara na gĩthomo gĩkĩ ũrĩa ahotete gũtigĩrĩra kana ona inyuĩ wĩ mũciĩ nĩ ũgũka gũkũ na ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra gĩthomo. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda hatarĩ kũraihu. Haha ngwenda wambe rĩu ũgeithie mwĩroreri tũnyite ũgeni o rĩngĩ na ningĩ tũmenye rĩu haha rĩu tũrĩ nĩ hatu. Yes. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na nĩ ndamũnyita ũgeni mũciĩ ũyũ wa Joy Farm Lanet. Kwa marĩtwa njĩtagwo Francis Mwangi, director wa administration na operation wa mũgũnda ũyũ. Tũkoragwo twĩ director atatũ, ũcio ũngĩ akoragwo e director wa finance na partnership, na ũcio ũngĩ akoragwo e director wa marketing na maũndũ ma internet kana technology. Yes. Karibuni. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tuonete nĩ gĩthomo kĩnene mũno kĩgĩmaine ũrĩithia wa ng'ombe, no nĩ tũkũrora Bwana Francis arĩa tũragwĩta atĩrĩrĩ, arĩmi aya mahota maiya kwĩrorera ũrĩmi ũyũ mũndũ ecirie nĩ wĩra mũhũthũ na mũndũ ecirie nĩ wĩra ũngĩingĩrĩra o ũguo, na ningĩ mũndũ kũrĩ ũguona ecirie nĩ wĩra mũritũ. Hihi ta twehererie mĩthĩ ĩno ũtwĩre wĩra wa ng'ombe basically ũhana atĩa, ũrĩithia wa ng'ombe ũhana atĩa in general? Ũrĩithia wa ng'ombe ti mũhũthũ na ũrĩithia wa ng'ombe ti mũritũ, no ũrĩithia wa ng'ombe nĩ wendaga maũndũ matatũ iria tugaga nĩ itugĩ ithatũ cia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Gĩtugĩ kĩa mbere nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo na ũmenyo na ũtaũku wa kũrĩithia ng'ombe cia iria, the right knowledge and skills ũkĩrĩma ng'ombe cia iria. Ũtaũku ũyũ nĩ ta kuga atĩa? Nĩ wagĩrĩire kũmenya ũkĩrĩma ng'ombe ici rĩ, nĩ wagĩrĩire kũgeria o ũrĩa ũngĩhota ũnyihie mahũthĩro ma ndawa iria ithondekaga ng'ombe, nĩgetha ũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũmenya atĩ no ndĩithie ng'ombe na ndigĩrĩrie gũthondeka kwa ng'ombe ici o hakuhĩ o mũthenya kana o mweri. Gũkũ nĩ tũikaraga nginya mĩeri 6 tũtarĩ tuona ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũhũthagĩra mbia nyingĩ mũno gũkũ gwitũ nĩ ũrĩa ũheage ng'ombe ndume. Ũcio nĩ ũmenyo wagĩrĩirwo gũkorwo naguo. Ũmenyo ũrĩa ũngĩ nĩ ũmenye atĩ ng'ombe yaku nĩ ũkũhota gũkorwo na ng'ombe ĩrakũhe iria rĩrĩa rĩagĩrĩire, iria ikinyanĩru, na tugaga atĩ o mũthenya ĩkorwo nĩ ĩrakũhe iria rĩtanyihĩire rita 25 thĩinĩ wa iciara rĩu rĩa mbere ĩtanyihĩire 25. Iciara rĩa kerĩ nĩ yagĩrĩire gũkũhe rita itanyihĩire 30, na rĩa gatatũ rĩrĩa rĩkoragwo ng'ombe ĩkinyaga peak nĩ yagĩrĩire gũkũhe iria rĩtanyihĩire rita 35, no no ĩthiĩ nginya rita 50, tondũ nĩ ũgũkora gũkũ twĩna ng'ombe ĩraruta rita 52, ĩraruta 45, no tũroiga on average woete ng'ombe ciaku ciothe iria ũrakama, iria rĩrĩa ũraruta ũgae kwĩ ng'ombe icio, ng'ombe o yothe nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkũhe rita 25 inyihĩte mũno, na no ũhote nginya gũkinyia rita 30 ũingĩhĩtie mũno. Kĩu nĩ gĩtugĩ kĩa mbere. Gĩtugĩ gĩa kerĩ. Gĩtugĩ gĩa kerĩ nĩ kĩrĩa ng'ombe yagĩrĩire kũrĩa. Ĩrĩe irio maita matatũ kana mĩthemba ĩtatũ, irio cia kũmĩhe energy, na energy nĩyo ĩ bata mũno tondũ hau nĩho iria rĩkuma. Irio iria ingĩ nĩ cia protein, ĩgĩe na protein nĩgetha ĩhote kũruta iria na ĩhote gũkorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Irio icio ingĩ cia gatatũ nĩ irio iria twĩtaga roughage, ta ũrĩa ithuĩ tũrĩaga kabici, nĩgetha ĩkahota gũteithĩrĩria thĩinĩ wa digestion ya ng'ombe. Irio icio maita matatũ, mĩthemba ĩtatũ nĩcio ciagĩrĩire kũheo ng'ombe. Kĩu nĩkĩo gĩtugĩ gĩa kerĩ. Tũcoke tume o hau he gĩtugĩ gĩa kerĩ, tũkorwo na mũbango na mũtaratara wa kũrĩithia ng'ombe kũringana na irio iria tũraiga. Ũmenye ng'ombe ciaku irarĩa irio cigana atĩa o mũthenya. Gũkũ gwitũ ng'ombe irĩaga silage ĩrĩ iki irĩaga tani 2, nĩ 2000 kilos. Nĩcio irĩaga ng'ombe ici ciothe. Ci ng'ombe per day. Per day, Per day, per day. Gĩtugĩ gĩa gatatũ nĩ ũkorwo na ng'ombe tũmĩtaga ideal commercial dairy cow. Ng'ombe ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩithio ĩ ya iria, to ng'ombe yothe to nĩ ĩraruta iria yagĩrĩire kũrĩithio ĩ commercial atĩ nĩ gũthondeka mbia. Ng'ombe ĩyo wagĩrĩire kũrora kĩ? Nĩ wagĩrĩire kũrora nĩ ĩrakũhe iria rĩa kũigana. Njugire yaruta iria inini mũno, ĩkũhe average ya kiro 25 o mũthenya. Ng'ombe ĩyo ĩcoke nayo nĩ ũrahota gũkorwo nĩ ng'ombe ĩkũhota gũciara maciara nginya 8 na ndĩkoneke ĩ ngũrũ, na no ĩrakũhe iria rĩagĩrĩire. Kũrĩ ng'ombe ũngĩkorwo ĩraruta rita 50, no ĩkĩruta 50 rĩ, ĩgũkũrutĩra mĩeri ya mbere 3, ĩcoke yũke 40, yũke 30. Ũgĩthiĩ kũnina mĩeri 6 rĩ, ng'ombe ĩyo ĩraruta rita 15. Nĩguo. Rĩu ng'ombe ĩyo ũngĩoya woe average ĩyo yayo yothe rĩ, nĩ ĩkĩrĩtwo nĩ ĩrĩa ĩrakũrutĩra rita 30 kana 25, no ĩkũrutĩre thĩinĩ wa mĩeri 9 akorwo nĩyo ũgũkama. Nĩguo. Rĩu nĩ kaba woe ĩyo, ĩyo nĩ ideal tondũ nĩ ũgũkama iria rĩingĩ for a long period of time. Rĩu ng'ombe ta ĩyo nĩ ĩgũtũma wone wĩna mbia na ũrĩithio waku wĩ mũhũthũ. Nĩguo. Itugĩ icio nĩcio ndauga ithatũ. Itugĩ ithatũ. Iria ciagĩrĩire mũkulima akorwo akĩrora mũno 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 makĩria, nĩgetha akorwo e ideal commercial dairy farmer. Aya, na harĩ ũndũ ũngĩ wanjĩrire mũno, ũkĩnjĩra tũkĩhĩtũka ũguo atĩrĩrĩ, ũngĩona ng'ombe ikomete ũguo ndũkamĩgie atĩ ũmĩũkĩrie ĩthiĩ ĩkarĩe. Ihinda rĩu wagĩrĩirwo kũmĩreka ĩkome. Nĩkĩ gĩtũmi kĩa kũreka ng'ombe cihurĩre ũguo rĩrĩa cikomete, na niĩ ngwenda cirĩe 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 nĩgetha cithondeke iria, cithondeke iria? Aha. Ng'ombe ĩthondekaga iria rĩrĩa ĩkomete. Ng'ombe ĩngĩtinda ĩrũgamĩte ũguo nĩ kũrĩa ĩrarĩa, kana ha gũkoma ti hega. Nĩguo. Nĩ yarĩa, nĩ yahũna, nĩ yanyua maĩ, no nĩ ĩramenya harĩa gũkoma nĩ kũhihinywo ti hega. Ndĩngĩkoma, nĩ ĩkũrũgama ihinda inene mũno. Ng'ombe ĩyo wakama hwaĩ-inĩ, wakorwo ũkamaga rita 30, ng'ombe ĩyo ũkũmĩkama rita 20, tondũ ndĩnathondeka iria rĩa kũigana. Hĩndĩ ĩyo ng'ombe ikomete nĩguo iracokia ithagumia, na nĩguo irathondeka iria. Ng'ombe yagĩrĩirwo kũrũgama ĩkĩrĩa irio, kana ĩkĩnyua maĩ, kana ĩgĩthiĩ gũkamwo. Harĩ kaũndũ tũkũgwetaga ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance, na tũrĩ ũrĩa mũnyitanĩire na CIC Insurance. CIC Insurance tũkoretwo nao kwa mĩaka mĩingĩ mũno. Ngwĩciria nĩ ngwĩrire twĩna mĩaka 17 kuma twambĩrĩria wĩra ũyũ. Na ndakwĩra nĩ rĩa gatatũ, rĩa mbere kũgwa, rĩa kerĩ, rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Nĩguo. Mĩaka 17 haha. CIC tũkoretwo nao mũno nĩ ũndũ wa ng'ombe ici. Na to ng'ombe, tondũ warora ng'ombe mũno rĩ, no ũkorwo na ng'ombe ũcoke wage mũrĩithia, nĩ ũkũrĩithia. Nĩguo. Kwoguo tũkoragwo na insurance ya andũ a wĩra. Nĩguo. Tũkoragwo na insurance igĩrĩ cia andũ a wĩra. Na tũgakorwo twĩna insurance ya ng'ombe. Na twĩna insurance ya fire and burglary. Ya kweno na mwaki na kũbunjwo kwa nyũmba. Nĩguo. Tũkoragwo Bata wa nao. kũ-insure nĩkĩ? Bata wa kũ-insure nĩ atĩ ndũĩ rũciũ ũgwake atĩa. No gũthiĩ o kĩũndũ ũkore ndũrĩ na ng'ombe icio uma nacio. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ megũka makũgirie maithori kũringana na ũrĩa ũkĩkĩte insurance yaku cover, Nĩguo. na value ya ng'ombe, na nĩ megũgũcokia raini, ndũngĩgĩthiĩ atĩ ũtuĩke rĩu nĩ watiga wĩra wa kũrĩma completely. Nĩguo, ũtatiga ndakora. Ngwenda ũtwĩre kana hihi gũkĩrĩ na namba cia thimũ iria tũngĩhota kwaranĩria nacio, na tondũ kũrĩ ona nginya kĩrathi andũ arĩa mangĩenda gũka gũthoma, nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa ngurubu iria cingĩnyita na ciuge nĩ cikwenda gũka gũthoma, na andũ mangĩenda gũka kũgĩra irio ciao cia kũrĩithia mahiũ mao, ona ningĩ mũndũ ũreciria maybe no ende kagombe kuma gũkũ, procedure cigũkorwo cihana atĩa? Twambĩrĩrie ũhoro wa irio. Irio twendagia harĩa gate-inĩ haitũ, na irio citũ itirĩ kũndũ kũngĩ ithiaga, ikinyagĩra mũkulima ũrĩa arenda imũkinyĩre. Woka haha nĩ ũkũgũra irio, ikũnia rĩaku ũke, nĩ rĩa 70, nĩ rĩa 50, ũke ũgũrĩre hau. Na tũtioyaga cash. Ũgũka mbia ciĩ thimũ-inĩ, wonie pay bill ĩrĩa ũkũrĩha nayo, ũrĩhe we umagare. Tũke ũhoro wa gũthoma. Gũthoma nĩ tũkoragwo tũhingũrĩire mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma. Tondũ njugire gĩtugĩ kĩa mbere na kĩa bata mũno nĩ ũkorwo na ũmenyo wa kũrĩithia ng'ombe cia iria. Twĩkaga kĩndũ gĩtagwo customized training. We ũke na thĩna waku, ũtwĩre nĩ ũyũ, tũgũikarie thĩ, tũkũbundithie, ume wĩ mũndũ wĩna ũgĩ ũcio. No ũngĩkorwo na famu yaku, mwende gũka na andũ aku a famu yaku, nĩ mũgũka na twĩke atĩa? Tũmũthomithie. Tũmũthomithie. Ng'ombe nĩ twendagia gũkũ. Ng'ombe citũ ciendagio na mũbango. Ciendagio mweri wa 10 na wa 11. Tũgaikara thĩ twĩ directors atatũ, tũkorania nĩ ng'ombe irĩkũ igũthiĩ. Na igũthiĩ nĩkĩ, na tũrenda gwĩka atĩa. Twamenya wĩra ũrĩa tũrenda kũruta rĩ, na tũrenda mbia ici rĩ, tũgagĩthiĩ kiugũ, tukauga ng'ombe ĩno na ĩno na ĩno na ĩno nĩcio igũthiĩ, tũgaciga hamwe. Akulima tũkamera marenda ng'ombe no meke atĩa? No moke rĩ. No moke, ingĩrai hau mũcagũre ng'ombe ũreka atĩa. Iria ũkwenda. Na bei nĩ heo, ng'ombe nĩ he bei yayo. Ah, that is very good. Kwĩ namba? 0734 28 28 50. Asante sana, thank you, bwana Francis. Okay. Gĩthomo kĩega mũno, na nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtũkĩra ngĩkunda gĩkombe kĩa iria. Kĩa iria kĩho. Ndigagĩkiume gũkũ itanyuĩte karia. Kĩa iria kĩho nĩ ũkũnyua no rũme na ngima. Ah, thank you mũno. Ĩĩ. Gĩthomo kĩega mũno twahota kwamũkĩra kuma gũkũ mũciĩ wa Joy Farm kuma Lanet, na andũ aingĩ arĩa marĩmaga mwena ũyũ wa Naikuru nĩ njũĩ mũgũnda ũyũ ti mũgeni thĩinĩ wa matũ manyu. Tamenya ngwenda twĩke atĩrĩrĩ, tũkinyĩrie hau, tũtinarĩkia, nĩ njũĩ no twende gũthoma maingĩ mũno, nĩ ndagĩka cianyiha, no rĩu hau nĩho tũkwamba gwĩkĩra gaturumo no nginyagia kiumia gĩgoka. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, Mũgambo wa Mũrĩmi. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tũrĩ o gũkũ mwena wa Joy Farm, mwena wa Lanet. Rekei twende gũthoma tũikarĩte ũguo, tuganĩre hamwe, twaririe ũkarĩu, tũthiĩ tũkĩroragĩra ng'ombe ũguo twĩna bwana director, tũgĩkiumagĩra ũguo pole pole. Kuja kuja, mtazamaji. Na tio ũkiugaga nĩ an an Rĩu nĩ sasa mũthemba wa sasa an.